Ndakwĩra mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo tu Ayubu chapter ya 10 na tũreuria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma kũhĩtũkĩra Job chapter 10 kana Ayubu 10 tũkorwo tũkĩrora morutani marĩa tũngĩona ibuku rĩa Ayubu mũndũ wahĩtũkĩire thĩna na mĩnyamaro arĩ hakuhĩ gũkua no Ngai akĩtuĩka wa kũmũcokereria ririkana thimũ itũ nĩ gũcokererio kana recovery mwaka wĩ wothe na nĩ tũra identify na maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha angĩkorwo wĩ situation-inĩ ũrakinya guo kona niĩ ndingĩohereka niĩ Ngai nĩ arĩkirie na niĩ no menye atĩ gũtirĩ handũ Ngai atangĩkwerera tondũ Ngai witũ arutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩguo marĩko maratwĩra agatũma aikarania na nene arutire Ayubu kĩara-inĩ kĩa ruo mĩnyamaro na mathĩna na agĩtuĩka wa kũmũrĩhĩria kĩndũ na kĩngĩ rĩu tuoya Ayubu chapter 10 nĩyo tũrarora Ayubu chapter 10 nĩ Ayubu arathi na mbere kwaria chapter 9 nowe waragia acokagĩria mũrata wa mwaririe chapter ya 8 wetagwo Bildad rĩu no aracokeria na no arathi na mbere kwaria no ino chapter nĩyo ĩkoragwo ire tungĩte na gĩthũngũ the west araria ndeto kiumbũro ndarahithĩrĩra no menya mũndũ no ario mwĩrĩ we ko tarakĩheana gĩtĩo Ayubu araria ũma ũrĩa thĩinĩ wa ngoro yake araiga nĩ ngwaria na hĩndĩ ĩyo ndararĩria mũndũ ararĩria Ngai na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrutani wa mbere ũrĩa tũngĩona thĩinĩ ibuku rĩa Ayubu chapter 10 nĩ atĩ Ngai witũ nĩ akiraga rĩrĩa twĩ ruo-inĩ rĩkana wanakinya handũ ũkahĩtũkĩra handũ haceke ũkahĩtũkĩra handũ hena thĩna ũkahĩtũkĩra kĩũndũ na nĩ ũraira atĩrĩrĩ andũ arĩa wanarũgama nao kana hihi andũ arĩa wana support nĩ megũka nĩgetha marũgame nawe no ũkaria rais nĩ kwehenia ũrehenia ndanahĩtũkĩra andũ ta hau kũndũ ndanateithia andũ ngamateithia tondũ niĩ nĩ hinya mũno ũnjĩre mawe na gathĩna ngoro rĩo ro ũguo na especially korwo ndĩ na ũteithio tondũ no ũkĩnjĩre wĩ handũ itangĩhotha na ndirĩ ũndũ ingĩka rĩu haha nĩ andũ ndanarũgama na ndĩraga rĩrĩa kaũndũ gaka gokire nĩ ndiarĩ na thĩna tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ wa andũ na nĩ rũgamaga na andũ no Ngai no akũruta lesson ĩmwe ũtũririkanaga tondũ nĩriaraicĩte atĩ ti andũ arĩa ũteithagia rĩrĩa me thĩna-inĩ magũteithagia rĩrĩa wahĩtũkĩra thĩna-inĩ Ngai nĩwe ũricaga andũ angĩ kũrũgama nawe rĩrĩa ũrahĩtũkĩra thĩna-inĩ no matafadhali my brother na my sister nĩ ũranjigua ndũkanateithie mũndũ atĩ nĩgetha agũteithie Ngai nĩwe ũricaga andũ agũgũteithia rĩrĩa kĩhinda gĩaku gĩakinya rĩu Ayubu ararora kona mani ndũrandwaranaga na Ngai ndĩ mũndũ mũthingu nĩ ndutĩte ciana ciakwa maũndũ mega ti ũndũ n'ũmwe ndirĩ handũ ingiuga ndĩ no cuke mbere ya Ngai nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai andiganĩrie wanakinya handũ kaigua tũtiganĩirio nĩ Ngai kaigua tarĩ gũtirikĩte tarĩ na interest nawe ũkona ta Ngai arĩkia nawe na macinci arĩa wageria gwethora rĩu nĩkĩ noguo nĩguo Ayubu areka nĩ kũrĩa Job chapter 10 nĩguo arambĩrĩria na kũria mwathani nĩkĩ ũtangĩkĩnjĩra ũkoni harĩ kĩndũ ndekire rĩ mwathani ũtangĩkĩnjĩra ũtige kũngirĩra nĩtaguo Ayubu arera Ngai tũthoma kuma mũrĩni wa mbere atĩrĩrĩ wa ibuku rĩa Ayubu chapter 10 arera mwathani atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ nogetio nĩ ũtũro nĩguo araiga ndingĩhota gũtumĩria mateta makwa no na ngwaria ndĩ na ruo rũingĩ ngoro araiga ngwaria ndeto gĩtaũ ndikũhithĩrĩra akauga atĩrĩrĩ mwena wa kerĩ Ngai tiga kũnjethera mahĩtia tanjĩrĩra mahĩtia makwa nĩ marĩkũ nĩguo arera Ngai nĩkĩ njĩkĩte nĩgetha korwo ndĩ thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ verse 3 Kai wonaga arĩ wega kũhinyanĩrĩria no mene kĩndũ ũthondekete na moko maku kana gũkenera mĩbango ya andũ arĩa aganu nĩ ciũria aroria Ngai mwathani Kai ũkenagio nĩ ruo rwakwa kũkenagio nĩ kũnyarirĩka gwakwa kũkenaga rĩrĩa ndĩrahĩtũkĩra maũndũ maritũ ũguo nĩguo aroria nĩkĩ gĩtũmĩte ũkire nĩ ũngirĩire nĩ ngwaria rĩu nĩ ũngirĩire wanakinya hau ũrarigwo mwathani Kai tu ũkoragwo na niĩ rĩrĩa maũndũ memega maũndũ mathũko kandiganĩria no nyende ũririkane atĩ mwĩkithia wa kĩgerio akoragwo akirĩte kĩgerio gĩgĩthiĩ na mbere Ayubu ndaramenya nĩ kĩgerio areka tondũ ndakĩrĩ ho koma makĩaria na Ngai ndaramenya nĩ kĩgerio arahĩtũkĩra no reke ngwĩre presence ya Ngai ndieheraga tondũ maũndũ nĩ mathoka actually maandĩko maratwĩra atĩ akoragwo arĩ mũteithia witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya menyamaro no wethe Ngai hihi ũmwage mahinda mangĩ no hĩndĩ ya menyamaro ndũngĩmwaga
no Jesu wali akiuga ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ nginya mũico wa mahinda. Nĩguo rĩrĩa arutwo ake wathi Isaia 43 arakwĩra atĩ ũkĩgera maĩ-inĩ, ũkĩgera mwaki-inĩ, ũkĩgera kũndũ kũhana atĩa ndĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Ndiũĩ nĩ ha wanareka ngoma kũhenie atĩ Ngai ahana kĩruru gũtigaga rĩrĩa wathi handũ hatena riũa haca. Reke ngwĩre presence ya Ngai ĩkoragwo ĩ hamwe nawe. Ayubu nĩ ũrahĩtũkĩra ruo, nĩ ũrahĩtũkĩra mathĩna, no Ngai arĩ hamwe nawe. Ndagagũtiga na ndagagũtirika. Ũguo lesson itũ ya mbere ya Job chapter 10 nĩ atĩ gũkira kwa Ngai ndikuga ndarĩ ho. Nĩ akoragwo hamwe nawe, nĩ aragũteithia, no age gũkwarĩria, no presence yake ĩ hamwe nawe. Kwanja nĩ arakũhe grace ya kũhĩtũkĩra kĩũndũ kĩu wahĩtũkĩra. Reke tũhoe. Tũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku na watũririkania atĩ silence yaku njiugaga we absent. Na my brother na my sister nĩ manona tũkirĩte mũno, no tikuga nĩ matiganĩirie Mwathani. Mahe grace ya gũthiĩ through the season ĩrĩa marahĩtũkĩra, no mahe hinya wa gũtoria, na reke mamenye atĩ nĩ umetereire mũico ũrĩa ũngĩ makĩra rũĩ rũrũ marahĩtũkĩra, na no kama celebrate nĩ ũndũ wa ũhotani. Nĩ ugĩte ndũgatũtiga na ndũgatũtirika na ndũgatiga my sister ona kana my brother kana ũmatirike. No presence yaku ĩgũtũrare hamwe nao. Thengi nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Wai rĩrĩa Ngai akira twĩruo-inĩ nĩ kĩgerio reka my brother na my sister na no kũhotana. Ngai akũrathime. Thank you mũno ndũ time yaku. Nĩ ndacokia ngatho. Tũtigete tuona lesson ya kerĩ igũkũrĩra ĩrĩkũ. Thank you mũno. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mwonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.